Ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gũcoka, ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Kezia wa Kariũki, Bishop Ben na mũtumia wake Joy Kĩengei nĩ mathiĩte na mbere gũtiga andũ megegeire nĩ ũndũ wa thayũ gatagatĩ kao. Kezia posted a photo ĩtigĩte nginyagia Mũthee Kĩengei egegeire na atagwĩtĩkia. Joy Kĩengei akoretwo akĩonekana spending quality time na hasa na kairĩtu gaka ga Kezia na Kĩengei, ũndũ ũkoretwo ũgĩkenia andũ mũno gũkũ social media, no marĩa magĩkorwo makĩonanio nĩ Kezia nĩmo matiga andũ magĩkenete nginyagia makĩria. Kezia wa Kariũki has also demonstrated atĩ kwĩna kaũndũ ga thayũ gatagatĩ wake na Joy Mama Asen kana mũtumia ũyũ wa Kĩengei, rĩrĩa angĩkorwo agĩpost these photos akĩonania atĩ on her end she is also spending quality time na kahĩĩ ka Joy na Kĩengei. Andũ nĩ makorwo magĩcanjamũrwo nĩ mbica ĩno ĩrĩa Kezia agĩkorwo agĩpost hwaĩ wa ira. Kezia hau kabere nĩ arakoretwo agĩshare ga video ga kairĩtu gake na kahĩĩ gaka ga Kĩengei na Joy, kũrĩa maronekana magĩthaka mũciĩ gwa Kezia wa Kariũki, a video tigĩte andũ na gĩkeno kĩnene kuona it is for the first time Kezia onekanĩte na kahĩĩ kau ka Joy, kuona Joy nĩwe ũkoretwo ũkĩonekana maita kwa maita na kairĩtu gaka ka Kezia, mostly rĩrĩa makĩrĩ kanitha-inĩ kũrĩa kwa JCM na gacerete mũciĩ kwa Joy. Both mashabiki a Kĩengei na Kezia wa Kariũki nĩ magĩkorwo magĩkenio nĩ ndeto ici, nginya celebrities ta Muthoni wa Kĩrumba magĩkorwo makĩingĩrĩra ndeto ĩno, na tuona Wangeci wa Kariũki akĩra Kĩengei atĩ ti ũru angĩongerera kangĩ, atĩ twana nĩ twega. Nĩ ndeto itagũtenderithia makĩria, ngũcikinyia hau. Make sure nĩ wa turn on your notification, wa subscribe, nĩguo hingo ciothe ũkamũkĩra video citũ. Tũcemanie na wa next one.